Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inooro TV. Twakorwo twauga haha nĩ kwaria cararũkũ. Kwaria cararũkũ. Kwaria cararũkũ na twĩna Mheshimiwa Jane Kĩhara na ningĩ Kate wa Rũgũrũ, na tondũ ciakinyanĩrio twĩragwo nĩ matwĩroragĩra Kate wa Rũgũrũ. Koguo thutha wa Nyĩrĩ rĩ, gwacokire gũgĩthiĩ atĩa? Reke nyambe ngwĩre hanini tondũ wa Rũgũrũ nĩ warĩ Nyĩrĩ. Oh. I was there. Tondũ But ũkĩũria mũkũrũ aria Ithuĩ maitũ rĩ. ũhoro. Nĩ tũthire kwaria na ithe witũ. Ona nĩ twarĩ na project, o mũndũ nĩ arĩ na project ciake iria angĩenda gũteithio, na ĩ template twathondekete ithuothe, wĩkĩre bara ithatũ, wĩkĩre njũĩ ithatũ, wĩkĩre maĩ, ũguo ũguo nĩ twarĩ nacio. Na akiuga atĩ mũcirore, nĩ ngaciona ndoka. Tukiona mũndũ mũrakaru tukiuma rĩ, tondũ tũtirenda kwĩra andũ a media nĩ twathomerwo nĩ ithe witũ. Ona tũtiaragia nao, mageririe gũtũrũmĩrĩra, tũgĩkira, tũkiuga Tondũ ningĩ ndũrenda kuona. Ĩno ĩhĩ, ĩno nĩ thiri itũ na ithe witũ, mũnene witũ, ithuĩ tũtikwaria. Rĩu twacokire kũmaka tuona akinya Karatina atugĩrĩria, tukiũria haiya. Iria mwarĩirie kũrĩa. Iria twarĩria kũrĩa rĩ. Na Mheshimiwa Gachagua nĩ abangĩte ũrĩa twarĩkia tũgũgĩthiĩ kũmũtwara thoko akahingũre thoko. Rĩu rĩ, nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, kũrĩ mehia tũngĩkorwo twĩhĩtie tũtoĩ, na nĩkĩo Weta Jane, ũrageria gwetha mahĩtia. Nĩkĩo ndũrona. Tũngĩenda atwĩte tũikare thĩ nĩgetha tũtigage kũmũ-irritate, tondũ rĩu ona mũndũ nĩ etigagĩra gũthiĩ harĩa arĩ. Tondũ ndũĩ nĩkĩ kĩmũrakaragia. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo ararĩ Eldoret rĩ, na andũ makoria project iria mangĩenda, ona ithuĩ korwo no atũhe gĩikaro ta kĩu rĩ, ĩ gĩtarĩ na kandi rĩrĩ, ona ithuĩ tũrĩ na project. Niĩ ta niĩ nĩ anjĩrĩire bara ĩtagwo C67 ya Maraigucu, na ĩyo ndĩmwĩraga nĩ bara ĩnyitithanĩtie kaunti ici ithatũ cia rũrĩrĩ rwitũ. Nyandarua na Naikuru na Murang'a, yumĩrĩire o harĩa Thĩka. Ĩyo nĩ ndamwĩrire. Na nĩ ndamwĩrire ũhoro wa barabara ĩngĩ ya Maera, ndiũĩ kana kũrĩ mũndũ ũrathiĩ Maera. O ndona kĩũrio haha. None kĩũrio. Ona ĩyo no ndamũririe na nĩ etire CS. Rĩu koguo rĩ, nĩ nyendaga korwo no ndĩmuone, tondũ ndamũririe maũndũ maigana ũna ndĩkĩmũhe feedback. Nĩgetha ndĩmwĩre, nĩgetha onakorwo nĩ atũmanire gũtikĩrĩ ũndũ ũrĩ woneka rĩ, rĩu ũgeciria atĩ ũndũ ta ũcio no woneke. Ũndũ ta ũcio rĩ, rĩu ingĩmuona in a sober mood no kũmwĩra, no nĩ oĩ atĩ nĩ ngoragwo ngĩenda kũmuona. In fact, ona harĩa ndanamuona, tondũ kũrĩ hĩndĩ twathire rĩrĩ, kũrĩ hĩndĩ twathiĩte mũcemanio warĩ kũ, ndiraririkana, ndirikana nĩ Kasarani, ĩkanjĩra, "Mam, yeah, mam." Ndĩraririkana. "I'm the one to call you. I still remember." Rĩu koguo rĩ, rĩu tondũ ndarĩ anjĩta, niĩ no nyende anjĩte nĩgetha ndĩmũririkanie. Ngona ndariganĩirwo, anyona nĩ aririkanaga, no ndirĩ ndakuhĩrĩria. Kĩrũgamĩre hau. Nĩgetha- Rũgamĩre hau tũtigagĩkorwo rĩu Kate, kuma kũrĩa kũrĩa Nyĩrĩ nĩ mwacemania nĩho hihi kĩũria gĩkoretwo gĩkĩũrio atĩ nĩ tondũ ona inyuĩ Agĩkũyũ mũgĩikia kura, kura cianyu ikoragwo irĩ burĩ, mũtirĩ thogora mũciringithanagia naguo, mũrwekĩrwo mũrwaga. We nawe meciria maku mahana atĩa, tondũ ũrĩa ndakũria kana mwanaria ndona ndũrenda mũno gũthiĩ hau? Reke njuge niĩ tũtiaragia na kĩrĩa gĩacenjirie president akĩgĩa na kũnoga nĩ ambunge, makĩria ambunge a kĩrĩma, tondũ Kĩmera ũrauga Mount Kenya? Kĩrĩma, ndĩaria ũhoro wa Mount Kenya. Na njuge president nĩ arĩtie maita maingĩ media-inĩ, mĩcemanio-inĩ, na nĩ ũkũririkana gĩthomo kĩrĩa kĩa Ngurino mũthenya ũngĩ akiuga gĩko gĩkĩ, andũ aya ũrĩa matariĩ. Na niĩ ndarora ngona the legislative arm ũrĩa ikarĩte, tũtirĩ na goodwill ya president. President nĩ anogete nĩ ithuĩ, na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ gũtũcakithia njeci. Andũ aya nĩo marangia, nĩo marangiria njĩra ĩrĩa niĩ ndĩthondekeire ituĩke nĩ kũhinga. But as it is, nĩ ngwenda kuga gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna na president oro na hanini. Na kĩrĩa gĩatũmire tũgaikũrũka kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ tũtongoretio nĩ mwanake ũgwĩtwo Mutha MK Moses Kuria. Na mũtumia ũgwĩtwo Cecily Mbarire twathire nĩ tondũ nĩ twendaga gũkorwo twĩna gĩikaro na mũnene na twaranĩrie cia mũciĩ ũrĩa andũ makorwo makĩaranĩria. Na tondũ nĩ twagĩikarire na tũkĩona baba witũ mĩario ĩno yothe twaria athiĩ atũtehũra kũrĩa thoko ya Karatina, ithuĩ nĩ twaugire nĩ tũgũkira tweterere mũthamaki no korwo marakara nĩ makũgwa atwĩte. Nginya ũmũthĩ ndakĩrĩ atwĩta. Makĩria ma gũkorwo na gĩcigo kĩa Mount Kenya ona mbunge ya bũrũri ika ũrĩa tugaga nĩ tũgwĩta andũ a Jubilee Party na arĩa marĩ na ciama iria affiliated kũrĩ ithuĩ na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa marĩ independent candidates, nginya ũmũthĩ tũtirĩ gwathiĩ kwagĩa gĩikaro. Nĩkĩ kĩgirĩtie Jubilee tũkorwo twĩna guoya wa gũkorwo twĩna gĩikaro? Twĩna cabinet secretary ũrĩ thĩinĩ wa kanjũ ya cabinet ũgwĩtwo Raphael Tuju. Raphael Tuju aikaraga cabinet-inĩ na no njuge haha gũtirĩ portfolio nayo, tondũ portfolio ĩrĩa enayo nĩ ũhoro wa kĩama kĩrĩa kĩrathana thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri kana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na wĩra ũrĩa abatiĩ gũkorwo akĩruta agĩtheremia maũndũ marĩa twaririe ũhoro wa Big Four na kĩndũ kĩrĩa gĩgwĩtwo manifesto ĩrĩa president endirie. Thaa ici ngĩaria ũguo, mũndũ ũgwĩtwo Raphael Tuju, the secretary general, nĩ ariganĩirwo nĩ wĩra ũrĩa ũtũmĩte aheagwo mũcara nĩ Akenya wa gũkorwo arĩ thĩinĩ wa cabinet. Na wĩra wake nĩ ũrĩkũ? Nĩ gũcokanĩrĩria kĩama na gwaka kĩama kĩa Jubilee kĩhane ta kĩama kĩa kĩama kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa South Africa na kũrĩa nyonaga mathiaga China gwĩka benchmarking. Rĩu nĩ twatigire kwaria ũhoro wa Big Four agenda, rĩu tũraria ũhoro wa Big Four dynasty, tũraria ũhoro wa nũ ũkũheo gĩtĩ na nũ ũtakũnengererio gĩtĩ. That is number one failure. Failure ya kerĩ, kũrĩ andũ marigicĩirie president marĩ na ũkabira ũkĩrĩte. Andũ aya ũkoraga mũndũ ndakwenda kũigua mũndũ umĩte rũrĩrĩ rũngĩ akĩarĩria president, kana andũ arĩa mathurĩtwo nĩ raia magekĩrwo thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri matikwenda kuona president agĩkuhĩrĩria. Na nĩ ngwenda mũmabare, tondũ ona inyuĩ nĩ mũrĩ matũ na nĩ mũrĩ maitho, nĩ muonaga muone andũ arĩa marahũrithania mbunge ya bũrũri na kĩndũ gĩgwĩtwo cabinet, na aingĩ ao either nĩ cabinet secretary kana nĩ PS kana ahetwo gĩtĩ kĩnene thĩinĩ wa parastatals, na wĩra wake handũ ha gũcokania bũrũri nĩ kũheaga president ndeto itarĩ nginyanĩru, ndeto cia kũhũrithania, cia gũcambania na ndeto cia kũnyũrũria. Ngoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo the three arms of the government ĩrĩa yatongorio nĩ president, cabinet, ithuĩ a mbunge na majaji arĩa maikara thĩinĩ wa igoti nĩ matongoretio nĩ Maraga, angĩkorwo ithuĩ atatũ tũtingĩhota gũkorwo tũkĩaria na ruga ĩmwe rĩ, bũrũri ũyũ ũgũterebo tũkinye thĩinĩ wa Big Four agenda na njĩra ĩhana atĩa? Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, president thaa ici Raila kuma rĩrĩa mageithanirie ambunge na andũ arĩa mathurĩtwo kũgĩa gwĩkwo civic education kana gũtwara kũ devolve handshake ĩrĩa nginya rĩu ĩregeire gũkũ Nairobi, yathiĩ macinani ũgakora andũ matira understand. Ndĩ Nairobi. Tondũ ruga ĩrĩa ĩrario rĩ, nĩ ruga ya mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Odinga, na makĩria nĩ andũ arĩa mabuataga Raila Odinga mararia. Handshake ĩrĩa yatũmire tũige moko ũũ tũkiuga Jubilee tuko pamoja rĩ, ndaraca icio rĩu nĩ ciabunjirwo na ibunjĩirio haha interior, andũ rĩu makambia rũthiomi rũngĩ. Ũngĩthiĩ atĩa gũtwara gĩthũri kũrĩ raia kũrĩa thĩ kũmera atĩ ithuĩ tũraria ũhoro wa handshake ya mũndũ ũgwĩtwo Raila na mũndũ ũgwĩtwo President Kenyatta? Na rĩu angĩkorwo resistance ĩrĩ kuo rĩ, ndĩrĩ o thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, ĩrĩ Kenya ng'ima. Na angĩkorwo no nginya twarie ũhoro wa true definition ya unity na legacy, no nginya ithuothe kanini na mũnene tũigĩrĩrwo metha-inĩ twaranĩrie. Na nĩkĩo harĩa ndĩ ta mũmbunge wa Laikipia no predict Building Bridges Initiative gũtirĩ ũteithio ĩkũrehe thĩinĩ wa Breaking bũrũri. bridges. That is Breaking Bridges Wa predict Initiative. ũguo nĩkĩ? Nda predict ũguo nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe. The foundation ya BBI ĩbuildĩtwo igũrũ rĩa handshake, na handshake nĩ ya Raila na President Uhuru Muigai Kenyatta, na Raila aingĩrĩte thĩinĩ wa handshake na kĩama kĩa ODM, nĩkĩo coalition ya NASA. Maheo mbia, Kalonzo erirwo we ũrĩ non-starter na nĩwaumire, na hĩndĩ ĩrĩa baba yapicaga we nĩworire ndwarĩ kuo. Mena Musalia Mudavadi, andũ arĩa mathondekete NASA coalition makĩeherio. Jubilee as it is ĩthondeketwo nĩ kĩama kĩa URP, TNA na ciama ingĩ nyingĩ. Koguo as it is nĩ remnants a TNA marĩ thĩinĩ wa Building Bridges Initiative, na ciama ici ingĩ ciothe nĩ cieheririo. Gĩtũmi kĩa njũri gũtirĩ ũguo kĩndũ nĩ kĩ- oh, kĩramateithia. Sorry nĩ gũgũtinia. Gĩtũmi kĩa njũri ũguo nĩ rĩrĩ, atĩ tũraigua tu o andũ a mwena wa Central nĩo marauga ngeithi icio citiarĩ citũ. Na No nĩ wacoka mwena ngũgũcokeria. ũyũ ũngĩ wa kĩrĩa rĩ, ti gũkĩmaanisha inyuĩ nĩ inyuĩ mũtarĩ Ngeithi- mwerũ ngeithi reke nĩ ngwĩre ciake. to Mount Arĩa Kenya angĩ nĩ merirwo to Mount ngeithi nĩ Kenya ciake. andũ mareganĩte na ngeithi. Mount Kenya kwĩhĩte nĩ tondũ baba wa bũrũri aumĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya, na wega umaga na mũciĩ. Na ndeto ici cia ngeithi cia Gĩkũyũ, rora kuma history ya mũndũ gwĩtwo Jaramogi Oginga Odinga na baba, the founding father, Mzee Jomo Kenyatta, ũrore rũthuro rũrĩa rũkoretwo harĩ thĩinĩ wa ndũrĩrĩ icio. Ithuĩ kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, handshake angĩkorwo nĩ ya ma na nĩ ya gũtũhe legacy ya thayũ thĩinĩ wa bũrũri rĩ, reke yume kũrĩa Office of the President, yũke thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, ĩikũrũke icigo-inĩ citũ cia ũmbunge, ĩthiĩ nginya kũrĩa macinani thĩinĩ, ithuothe tũtaũkwo na twĩtĩkĩre. No Building Bridges Initiative angĩkorwo ĩgũka gũtũrehera mawoni ma kĩndũ gĩakĩtwo ona sandy, on sandy soil, gũtirĩ hĩndĩ Akenya marĩtuĩka nĩ magwĩtĩkĩra. Ĩna Na legal backing? Ndĩrĩ na legal backing, na no njuge ũguo. Yaheirwo mbeca Ti ciaumĩte kũ? independent commission, ndĩrĩ na framework thĩinĩ wa gatiba. Mbeca iria maraheo, niĩ no njuge marakĩheo kũhatũkĩra office Ministry ya Interior, na nĩ makĩrĩ mbeca nyingĩ, nĩ marĩ mbia ciĩtagwo confidential, na confidential itigĩtagĩrwo Auditor General. Icio nĩ mbeca inengeretwo PS ebange na andũ ake na maũndũ make ũrĩa arenda magĩikare. No niĩ kĩrĩa ndingĩenda kuga, Yarehe report. Report yao as it is. Yarehe report ĩkorwo nĩ ĩkarehe Report yao as it is. ĩgatwara kwao. Ĩngĩkĩaria mũhuhu ũrĩa ndĩigua kĩario ĩna andũ, tondũ mũhuhu wa siasa no Ĩyo kĩrĩ mwega ũiguĩte mũhuhu. Nĩ ũrĩ o kaũndũ niĩ ndĩrakĩigua gatiba nĩ ĩrandĩkĩrwo South Africa, ĩ kũrĩa kũragĩkwo ma amendments Katiba magĩcenjagia itũ. here and there. Itũ ĩ tondũ rĩu Building Ĩkandĩkĩrwo Koguo South Building Africa. Bridges Matigĩtie yarĩ kaunti ĩkandĩke kenda. gatiba ĩrehe. Matigĩtie kaunti kenda, kaunti kenda ciathira rĩ, na kaunti kenda ona tũngĩmahe wiki o wiki rĩ, ĩyo nĩ mĩeri 2 makorwo marĩkĩtie wĩra. Tũreherwo riboti, riboti yarehwo rĩ, ĩkarehwo mbunge ya bũrũri na ĩtwarwo Senate kana ĩgatwarwo kũ? Njĩrĩgĩte kũigua makĩkĩana ndeto magakiuga atĩ ũhoro wa BBI nĩ gwakĩrehirwo motion thĩinĩ wa mbunge, atĩ motion ĩtĩkĩrie andũ mathiĩ. No motion, professor, mũndũ ũgwĩtwo Ndĩitwa Waihũra, nĩ ũĩ he tofauti ya bill. A bill will bind the government gũkorwo ĩgĩka ũndũ, no motion ĩyo nĩ advisory opinion mũraheana, na noyo yoka nĩ ĩregwo. Koguo as it is, nĩ mathiũrũrũke meke public participation, ona ithuĩ nĩ twĩkĩte Koguo nĩ andũ me wĩra. participation ya kũigana. Reke BBI meke public participation, no kũrĩ ndũ mabatara kũmenya angĩkorwo mambĩrĩirie ũru makũrĩkia ũru, na angĩkorwo BBI yakĩtwo igũrũ rĩa birigiceni ya kũnyarira William Ruto, gũtirĩ kũndũ ĩgũthiĩ, tondũ William Ruto nĩ raia makamwĩtĩkĩra kana mamũrege, no ti andũ fulani maikarĩte handũ obici makĩgeria kũmũhũra with Stop Ruto Movement. Atĩrĩrĩ, Ĩ. Jane wa Kĩhara, Ĩũ. kũratuĩka twarũmĩrĩire twĩ nawe mũteti tũrarĩria nake kuma Nyĩrĩ, aranjĩra atĩrĩrĩ, na niĩ ndĩkerwo ngandĩke, niĩ ũcio tiguo niĩ wĩra wakwa, mwĩna borithi cianyu mũthiĩ mũkonganie ũhoro ũcio. Maranjĩra atĩrĩrĩ, koguo mũteti ng'ania nĩ agoka na mbũtũ na borithi irũgamĩte harĩa ta mabebe kana thara itingĩaria, ona niĩ nĩngwetha anake. Rĩu tũkwambĩrĩria kuona Jane wa Kĩhara agĩthiĩ handũ ena anake, ng'ania ena anake, na tũgacoka tũkoria atĩrĩrĩ, anake aya mwĩnao rĩ, mwarĩkia kũmahũthĩra rĩ, mũcokaga mũgeka atĩa nao? Magacoka mathiĩ kũ? Ĩ tondũ ĩ, mũgeka atĩa nao na One, Jane Kĩhara ndakũhũthĩra anake, na niĩ andũ acio nĩ marangorete. Mũrakĩrĩ 500 na ngiri. Ĩ, andũ acio nĩ marangorete. O nĩ mara Acio metagwo Kieleweke. Magĩũka Naivasha gwakwa kanitha, na magĩũka mehithĩte. Mehithĩte atĩa? Tondũ nĩ ambunge na maroka Naivasha na niĩ ndiũĩ, no nĩ ndakunyĩirwo nĩ kanyoni gagĩũka gakĩnjĩra atĩrĩrĩ, rũciũ kũrokwo gwaku kanitha ĩtagwo na ndũrendwo ũmenye, na tondũ itarendwo menye rĩ, nĩ harĩa hĩtũkagĩra ngĩinũka, koguo ona ndoka ndakora mĩtoka nĩ ngũmenya harĩ ũndũ. Na ngĩcoka ngĩigua marahũra thimũ Naikuru nĩgetha maheo security, kwa county commissioner maheo security. Rĩu nake county commissioner ũkĩhũrĩra deputy county commissioner kana DC, nĩwe makũhũrĩra. Na niĩ ndathire kanitha ĩyo, ndathiĩ kanitha ĩyo rĩ, bishop akĩnjĩra ndĩmanyite ũgeni. Tondũ makĩrĩ gwaku. Tondũ marĩ gwakwa, ona gũbuga matikũnjĩrĩte, na korwa nĩ andũ aingĩ mũno, andũ magwĩte ithurano Nyandarua maiyũrĩte kũu, na angĩ aingĩ we na Mwagĩthumo na Kutuni nao maiyũrĩte kũu, marĩ ta andũ ta 40. Niĩ ngĩkĩmera tondũ ndiũĩ message ĩrĩa muma nayo rĩ, na nĩ niĩ host rĩ, rĩu Rĩu nĩwoka nĩ wamatunya gĩkero. Nĩ kũneo ndaneo ndĩmanyite ũgeni, ngĩmera ĩhĩ, tũgwĩka ũguo ĩ, rĩu mũnjĩre mũbango ũrĩa muma naguo, tondũ nĩ niĩ ngũ KMC, nĩ niĩ host. Nĩgetha mũnjĩre ũrĩa mũkwĩbangĩte nĩgetha ngĩmenye ũrĩa ngũmwĩta. Bishop agĩũkĩra o harĩa akĩnjĩra ĩhĩ. Yarĩ kanitha ĩrĩkũ? Yarĩ independent. Okay. Akĩnjĩra ĩhĩ ũnengere women rep wa Kiambu ĩ tondũ nĩwe wĩna message ya thirikari. Ngĩũria atĩrĩrĩ. Rĩu gwaku Naivasha? Ĩĩ gwaku kaĩ kũrĩ thirikari itarĩ wayo. Na ngĩkĩmũnengere. Ũndũ ũrĩa warĩ hau tondũ niĩ nĩ twarigainie na mũtumia wanjũririe atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma mamene deputy president ũũ tondũ kwanja ũcio mũtumia ũrĩa aririe aririe ũrathoni kanitha-inĩ kanitha-inĩ tondũ nĩ arauga atĩ kũrĩ mũndũ watuĩkire best man wa ũhiki wa president atuĩka best man rĩ best man arũgamĩrĩra ũhiki rĩ githĩ andũ makĩhikania githĩ ti agĩthiĩ atige mũthuri na mũtumia maikare ũrĩa maikaraga mathabu macio rĩ makaga kũingĩra acoka akauga atĩrĩrĩ rĩu twathurire rĩu kũrĩ best man warũgamĩrĩire Uhuru witũ president witũ na rĩu handũ atige tondũ nĩ makĩhikania maikare matwarithie mũciĩ wao rĩ rĩu akoragwo hau akĩcũthĩrĩria mbathia agacũthĩrĩria akona ũrĩa mareka rĩu ngĩũria atĩrĩrĩ rĩu nĩ makĩmũrumire everyone who stood. Rĩu wĩ hau. Ĩ rĩu niĩ ndĩ hau o mũndũ arũgama ũmwe akauga atĩrĩrĩ andũ arĩa marũmagĩrĩra deputy president rĩ nĩ arĩa maigĩirwo nomination rĩu ndarũgama ndamũri ndũririe andũ a Naivasha inyuĩ nĩ mwathurire ĩ ũũ nake nĩkĩ aratwĩra rĩu rĩ kĩũndũ kĩũru kĩũndũ very bad. Rũthũro. Ĩ rũthũro ũkarigwo atĩrĩrĩ surely mũgũkĩte o nĩgetha mũrume Kwendia deputy rũthũro. president mwanjĩrire atĩrĩrĩ na ndakoretwo arĩ mbunge maita maingĩ kũngĩra onake arĩ rĩa kerĩ ti gũkũ kwanyu ona gũtirĩ thitima nĩ ngwenda mũhecimiwa wanyu oke ndĩmuonie harĩa thitima ciumaga koguo ona niĩ rĩu nĩndĩrahũrwo. Rĩa makĩaria anyway na acio magũire na angĩ maraheirwo itĩ magĩkĩaria magĩkĩaria ndĩ o hau rĩu nĩ ndĩraigua Wakanĩte rĩu gwakana. ndĩraigua ta ngũkua no ndĩkĩrĩ kanitha ngagĩkira. Kũhiũkĩrwo. Tũgĩtiria. Rĩu rĩu nĩ ndakĩoire agĩcoka rĩu akĩenda gũcokia kameme kũrĩ bishop na nĩ ahera nĩ twaria mũno Koguo na nĩ bishop tũĩ arĩ o mũbango-inĩ. mathaa ma kanitha nĩ tũthũkirie mũno rĩu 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 Nĩ gũkũbanga. Fortunately bishop nake nĩ onire rĩu tũgũtigwo nake kũu Ĩĩ. nĩ akĩnengerire rĩu rĩrĩa ndathire kũnyita ũguo rĩ makiuma. Ala. Ona matikũtambia. Ona matigwenderera Matikũhotha. kĩrathimo nĩ Ĩĩ. kũrĩ kĩrathimo kĩa mũico kũhotha mahothete o kũrĩa makĩaria. Koguo monaga ndũgũka. Ĩĩ matioĩ nĩ ngũka tondũ nĩ maugĩte ona mũnjĩri anjĩrĩte ndũrendwo ũmenye ũrĩa wahehereire ona nĩ njũĩ nĩ makacaga ona matiũĩ nũ rĩu ũkona atĩrĩrĩ ona gũkĩrĩ ũrimũ tondũ you know nĩ mũratua president mũndũ ũtakĩrĩ wa bata tondũ ũngĩkorwo acio nĩo maroka kũmwarĩrĩria rĩ atĩ we nĩwe ũroka kwarĩria president deputy president nĩwe ũramwa meaning president nĩwe messenger wake na nĩwe auga ũrehire message ya thirikari rĩ wacoka woka Warumana. warumana warumana rĩ ũrenda Ĩyo nĩyo kũnjĩra message. ũrenda kũnjĩra atĩrĩrĩ andũ acio a Naivasha magũtigwo makiuga president agũtũmĩte andũ aya nĩ Moke ũndũ marume. moke mamwarĩrie tondũ gũtirĩ ũndũ maregete wa president ithuĩ no tũmwendete na noguo ndaugire tũmwendete ĩ rĩu niĩ ndaneo na rĩu ndĩraneo ngĩaragia ndakarĩte tondũ rĩu nĩ Nĩ mambĩrĩria wahũmaga kũhũma. Gũkũ-attack. Ndaiguĩte rĩu nĩ too much. Ndĩrerwo Ũthogothirwo wathogothwo. Ndĩrerwo tũrĩkĩrie hau mama. Rĩu ũguo ũguo nĩguo marathiĩ magĩkaga kũu kanitha rĩu I'll say one- you know one it is it is it is awful, it is unfortunate, it is ugly. Andũ arĩa maratwĩrora kiugo kĩa mũico kũrĩ mũndũ ũratwĩrorera ũrĩa ũrenda kuona maendeleo na siasa ikĩhũrwo igĩtwarana hamwe. Niĩ ona kĩrĩa ndingĩenda kuga ndingĩenda tu gũtũma ndũmĩrĩri kwĩ president na njĩre president information ĩrĩa ĩkinyĩte matũ-inĩ maku atĩ mbunge andũ matikwendete na mbunge tũrĩ andũ atũhũ tũkwenda gũkũria ũgĩe na gĩikaro ũrĩ wika twĩte nĩ tũgũka reke twaranĩrie tondũ tũngĩrema nĩ gwĩka ũguo twĩna thũ na thũ itũ nĩ ithuĩ kwaga gũkorwo tũkĩhingia manifesto ĩrĩa twaheanire ĩmwe ya kerĩ big four agenda na nĩyo ĩtongoretie na thayũ rĩu ũgacoka ũgacokerera wa gatatũ njuge Andũ arĩa marigicĩirie president mũrathiũrũrũka mũkĩhenagia president ũrĩa bunge ĩrĩ ya andũ a tũhũ. Nĩ ngwenda kũmũririkania na ndĩmũmenyithie tũgĩka gĩthurano rita rĩa mbere na rita rĩa kerĩ, aingĩ anyu ona gũtirĩ kũndũ twamuonaga. Tũkĩrara nja tũkĩhoya kura, gũtirĩ kũndũ twamuonaga. Tigai kũhenia mũnene wa bũrũri. Kenya tũtimũthũire na mbunge matimũthũire, na no ngũthiĩ na mbere ni kũmũria Wanjikũ wa Rũgũrũ twĩte gĩikaro kĩa PG na ũke tũgũtware mashinani. Na Raila ithuĩ nĩwo mũĩ ũgatũcinda. Baba witũ the founding father Mzee Jomo Kenyatta nĩoĩ andũ aya agatũcinda, na Mũthee Kibaki nĩamũĩ andũ aya akamamenya agatũcinda. Kĩrĩa niĩ ndingĩenda kũria nĩ atĩrĩrĩ, handshake reke ĩndivũvwo, no tũkwenda ĩndivũvwo tũcokanĩrĩirie riko ithuothe twaranĩrie nĩgetha andũ aitũ mone maendeleo mwaka ũyũ waku tamu yaku ya mũico. Asanti. Thank you. Asanti narua mũno mam, kiugo kĩa mũico tũgĩthiĩ. Kiugo kĩa mũico nĩ atĩ twĩmenyerere anabii a maheni. Ithuĩ tũrĩ thutha wa president witũ. President nĩ tũkwendete mũno na nĩwe watwĩrire deputy president nĩ mwega mũrute wĩra nake, na hau noho tũtũire. Ithuĩ tũtirĩ twathũka tondũ ndarĩ oka agĩtwĩra ĩhĩ ti mwega kana nĩ matiganire. Ithuĩ tũtũire tugaga Uhuru Ruto, na nĩo makire thirikari na nĩo twathiũrũrũkie nao bũrũri ũyũ. Ithuĩ hau noho tũtũire tugĩte, na makĩria especially andũ a ithuitũ rũgũrũ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa tũĩ ũrĩa hokaga. Inyuĩ mũĩ rũkĩhacĩka. Ĩĩ, nĩ ithuĩ ũrĩa hokaga. Koguo nĩ kuga andũ matigetĩkĩre, gũtirĩ mũndũ mũkĩgu. Rĩu twĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra president witũ arĩkie thirikari yake, arĩkia ũrĩa ũkũrũgama, ona deputy president nĩ akiugaga ũrĩa ũgoka na Jubilee no makarũgamana hĩndĩ ĩyo, naguo tũkaringa rũĩ rũu twakinya. Twakinya ho. Ĩĩ. Asanti, tũrĩkĩrie hau njamba ya wĩra rĩrwo tũthire mũno. No tuthire muno, twakena muno, twacokia ngatho Kate wa Ruguru niwe mama county kuria Laikipia, na ningi Thank you. Mheshimiwa Jane Kiara niwe mũmbunge mũthure kuria mwena wa Naivasha. Hwainĩ tũgũkorwo twĩna Professor Ngũĩ Njoroge, Michael Njenga na niĩ Ndiritu Waihũra. Koherethu 9:10. Yes, mũhunjia. Ũndũ o wothe ũrĩa ũrĩkaga rĩ, wĩkage na hinya waku wothe, amu kũrĩa akuũ mathiaga gũtirĩ wĩra, gwĩciria, ũmenyi ona kana ũũgĩ. Tũrĩkĩrie hau, asanti sana. Thank you. Na kũu nĩkuo mũthuri ti Bob Collymore athiĩte nderwo nĩ hingo igongona rĩa gũcina mwĩrĩ rĩrathiĩ na mbere. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera mohoro macio na kinyi thĩinĩ wa tabarĩra citũ na thĩinĩ wa mohoro maitũ. Mũtindie thayũ mũngĩrorĩma gũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime.